Family ya mugithia wa kirira kanitha-ini wa Ridgeways niwe James Njoroge uria wakuire hamwe na mutumia wake na ciana igiri kuromerera mutino wa ngari mwena wa Naivasha muthenya wa Jumatatu ethiite na mbere na ucaka ya kuhurwo ni endwa ao makiuga Njoroge arari gitugi gia bata mucini wao ta uria Wambugu wa Githinji aratumenyithia Naivasha. James Njoroge uria urari katekist wa kanitha wa Catholic mwena wa Kiambu atunganire na gikuyu giake mari hamwe na mutumia wake na ciana ciao igiri kuria kana kao kamwe tu noko kahonokire na karathi na mbere kwamukira utungata wa urigiti thibitari-ini. Kuringana na family ya Njoroge maugite ni marorirwo ni mundu wa bata kuona ni urari gitugi kia mucii wao na ningi nowe marakoragwo mamurorete iguru. Ucio wa muraigwa wa kuire na twana ni my brother niwe mutu munene gwitu ni first born tucetu turi ana keri na ire tu atatu kino nguga Njoroge ari mundu mwiruteri wira Njoroge ni warugamirie mucii witu muno atari go uikarate no kaina wetuteithie anyina irimo nake yaro umwe kibu kwetathia thini wa family arwe mete gitugi do baba timo ni mukuru anini niwe ri urari ta breadwinner ya muciucio kumura munenginya wa muri ona neighbors mwana ucio arahonokire Ngai ni amuteithitie ni athiete akirikabaga na ni athiete agiukaga wega ndari na uru. Njoroge arari mundu mwega arari muheani arari mundu mwitigiri Ngai na mundu mutana na undu ucio ni uratunyitire na hofu muno tondu turari nake thiguku alikuwa jogi alikuwa happy. Riu family ino yugite ni rikitie gukurana miri ya endwa ao na kumithamiria nginya moshari ya thibitari ya KU na kwa ihinda riri mari mibango-ini ya kuhaririria mathiko. Uhoro ucio ni utukorete na ugatukora na uritu muingi muno ugatukora na ni turaigua ni tukinyiririkite ni undu wa ugite mioyo ina hamwe mundu gwitwo Njoroge arari wira-ini ni karutha arahoete kanini ni tondu wa kumagaria mutumia wake nigetha acoke cukuru. Wira wake mahinda maria arakoragwo akihe ni arari na wira munene thiini wa kanitha ucio wa Ridgeways tondu no arakoragwo ena mibango ya kanitha ucio onokorwo ni mohiki onokorwo ni uhoro ucio wa kurutana kirira wira ucio munene niguo arakoragwo naguo. Tucoke tuke guku tuwe miri ino kungihoteka oko ni gukuhoteka tumitware kuria gukuhi na mucii na kuria turona kwagiriire muno ni kuria KU handu-ini ha kameme kayuka muingi Naivasha njitagwo Wambugu wa Githinji. Na ikari kuma itura-ini ria Kamiruri gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru maugite ni manogete gweterera gucokerio mugunda wa eka igiri uria wahahamirwo ni mundu kiumbe makiria ma miaka 20 mihituku. Aikaria ya maugite kwa ihinda iraya makoretwo magithii igoti-ini ria Naikuru niguo macokerio mugunda na gwaka thukuru mwena uyu indi kwa ihinda iraya matirimo na kihoto kiao ta uria turamenyithio ni Wanjeri wa Kariuki. Aikari aya maugite kwa ihinda iraya makoretwo makigeria gukinyira mugunda uyu uria wahamirwo ni mundu kiumbe mwena uyu. Vile tulifuatilia ilikuwa ni kwa sababu shule ambaye tuko nayo inaitwa Muringa ilikuwa imeandikwa WT kwa map ambaye inamaanisha water tank. Mashamba ambayo ilikuwa na tangi tulikatiwa kuwa ni ya public utility na kwa sababu hiyo tukafuatilia hiyo yenye tulichenga shule na tukaibata tukaweka Muringa. Baada ya hapo tukakuta hii yenye iko juu tukaona tupanue shule yetu irudi iende kwa hiyo shamba next. Undu gitumi kiria gitumite tutigakorwo tuwonete ni kwigucia magoti-ini o twagithi gukinyukia ikinya tuthiete kuu guothe waigwa magoti-ini na ni aciari itu marutete wira uyu kuu guothe tukoretwo tugithii ni hari na kwigucia fulani kwigucagia. Riu maugite ni manogete gweterera mugunda uyu ucokio moko-ini mao kuna ni marenda gukuria na motungata mekuguna aikari aya. Na tondu riu mugunda land commission ni iraheanire rutha rwa vacation ku vacate niguo mwene ucio iku eherere na turucira umuthi ni twacira na tuna tutigitie kindu gitagwo execution of the vacation niguo ehere mugunda. Angikorwo ni tugwaka mugunda ucio hena itangi ria community angikorwo ni tugwaka cukuru it is the government involving the community itself tondu mugunda ni witu no teithio ni witu. Riu thirikari igithingatwo kugitagira migunda ya muingi kuna kaingi irigagia na andu kiumbe na gutiga muingi ugithinika kumana na wagi wa motungata ma bata. Thirikari ikoragwo hingo ciothe ikirora indo ciayo tondu mahinda maingi no maingi indo ciao ni cironirwo ni andu magathie gwitongia na ciatua gukinyirwo harwe kauma tondu ni tuthiete na tugathinda ni tuona kuria kungi thirikari ikimomora nyumba
ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ rĩ turenda thirikari itu ya mugathe Ruto atukinyerera mũgũnda ũrĩkũ. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riboti ĩyo nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa thita, mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonyo wa Mbũgua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ũrũmwe wetu nĩo binya yetu. Twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara rĩ, gĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Twĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Gema nĩ ũraurua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Gema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Gema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwambũri ũyũ. Wĩyandĩkithia, thibinya thimũ yaku *483*777# kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Nyongerera kamucara 36 liters wa urithani na shilingi 50 icio nĩ ngiri 800. Mweri ũmwe nĩ shilingi ngiri 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamucara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Merry Christmas and happy holidays. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndarora kũrĩa nyumĩte, ngona Ngai mũtheri. Ndarora harĩa nginyĩte, ngona Ngai mũtheri. Njĩtagwo Sir James na hakwa kĩũmbe nĩ nyendete gũthikĩrĩria Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ nyendete gũthikĩrĩria tabarĩra ya canjamũka tondũ Baby Top mena Chef Gathemba matũmaga theke ngekora rungu rwa metha. Ndarora kũrĩa nyumĩte, ngona Ngai mũtheri. Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwago tosha. We Mwathani, honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama. Thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra Mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*377#. O muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kĩroko. Ũyũ nĩwe Ngai wambire thĩ na igũrũ. Nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya wa
John Wahianyo na DJ J thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco. Digitho ya Kĩgoco. Digitho ya Kĩgoco. Nĩ rwĩmbo tu. Hapa hakuna mchezo. Nĩ rwĩmbo tu. Digitho ya Kĩgoco. O Jumapili ciehanda-inĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka. Be mono Stacy ni laugh in a way that pleases the Lord. Aya. Eguni debise akiandika notes. Eguni kana ri muthuri wa watwaririe witagwo Steve Njoroge ndinaririkana kumugana flyover niwe ngubangaga wira wake. Oh, nice. Ona riboti yo yothe amenye kabagara kau ni gakuma gwa Kameme. Tataguo nake niki kiramuriria. What is so funny? Asa ni joki watukenia. Madhani agocwo guys. Okay, gwathie. No aheo mwana. Idia korwo ndatangatha haha. Mathaa ma kugia mundu ni kuma thaa 10. Na koguo mundu ahuruka. Yake ingira. Madhani agocwo. Mwana uriku teneki agocerwo ku ahura thiriri mundu auge gake ambirira akai muri oruwe anjiriria gakwa ri ukauge gaku wahurirwo woya no ena jene tofauti woya uga haro uga aigua ground ti njaga acenjia mbao o ti njoki
Gugata urira njoki. Na njire ndina tha ici ni ya ndagitari wa Njũgũ kana ni ya ciuria. Nake Stacy ni kierathekia. Muthenya ongere twari onea. Mundu akihura thimu maita maingi nginya mukoro sta akashukisha fenda aigue. Ndiakona emergency. No gikoro cukuru ni kiheire. Na ni uranjigua. Ahurite ta maita maigana nigetha mundu ndakani judge. Yes. No ucio serious ahurite maita maingi. Nigetha no njiko ndakani judge tondu Dr. Kaswiti ri. Ndakani judge akaigua shuari. Yes. Kihura na ndirira ine ngiaria. Afu nona riu ahanga pre na gutumagira ka message karia ka I'll call you back. Mwana ni ahurire maita maingi. Ona tumiro ka udaraigua. Ino no anga accident ekika. Ikurukia feda akioya thimu. Mkubwa no ugire atiri. Mwathani agoco. Okoroste akimori atiriri. Neki. Nĩathire na mbere na story. Nĩndĩraigua nĩ karwĩmbo karĩa njĩkĩrĩte gaka nĩko karaina. Ona nĩakĩtie redio na kũu. Agũkwĩra atĩrĩrĩ. Hina ndũmĩrĩri ya Uhuru. Ure wake ũreri kaĩ. Kuma kwĩ Ngai. Ndũmĩrĩri ya Uhuru nĩ arokĩte rĩngĩ. Niĩ njikie Wanjikũ mũtaro we tondũ wararara hau warota ũrĩte ngima ũkahũna. It's very unfortunate, no? Kaino Ngai ndimakaga mũno ĩ. Ona kaba ũrĩa ũrehaga marũa ma Uhuru andĩkĩte na rangi ndune. Bairũ endekaga na bairũ ndune akauga nĩ Ngai wandĩka. Na mweraga mũtwarĩre Gatundu. Amuonagia ĩno nĩyo njĩra. Arokire na igĩrĩ. You know, it's actually bad manners to call someone 2-3 times, especially rĩrĩ akorwo mũtiũaine. Yes. No anyita na ndiũĩ kũrĩa mũndũ rĩmwe rutaga na broko nĩ biũ. It is bad manners. 770. 2 million. Because it's wrong. Yeah, it's wrong. It's wrong kuhurira mundu we wira. Tondu na riria ugakorwo na emergency nobody will respond. Riu ni ugite kamumenyero kau. How do you call 3-4 times? Yes. Na mutioine na mundu. Na riu ati uhoro ucio waku ni very important. Wakiroto giaku ni very important. Turugamia kila kindu. No cio randu makuriwe ni wabata muno ati gukira muthikiriria. Impossible. Orathi mu ndagitari. Eno nĩ tũhingũrĩra eno ya 0702 966 122 0733. Ndagĩtarĩ. Yes. Oh. Akeruba. Akeruba. Yo, ũyũ mwarũ ta nyina. Mwega. Mũno. Ndũgeithie gathemba hau. Ndakĩgeithĩka mũno. Na Stacy. Ndageithĩka. Ndeure. No ũcio. By the way wa Keruba. Amba ũtige tũrari nao. Na Hadi Sam. Hadi Sam tũtikwĩrĩga Ngai. Ngai ngomicanĩtie kwĩrĩga-inĩ. Ngũiguĩte tarĩ kamũndũ kangĩ ka mũrata gakwa kana gũkũ Gatanga. Hadi Sam. Hadi Sam ũhoro wa Gatundu. Happy New Year. Happy New Year tu. Tũkũmicanĩtie. Tani uria ndimumicite. Ningĩkora mũndũ ũngĩ ũkenagia tiga thaa ici tũtararanĩria. Ngai. Mũkenagia nĩ mũnogoraga mũno no thaa ici tũtiraranĩria nĩ tũikanĩirie moko. No. Ũrĩa ũratuhũkĩte hanini ekong'o. Ũyũ witũ kana? Ũyũ mama witũ. Kwendete anjĩraga Hadi Samu. Nĩ mũnogoraga no thaa ici tũtiraiguana wega. Rĩu ũhiana atĩa? Ndirĩ na ũru. Gatundu kũhiana atĩa Kanothi? Gatundu nĩ nyambĩte gũthama. Haiya, nĩkĩ? Ndũĩ. Nĩ ũraria nĩ ũraoria atĩ? Maragwa. Tũgĩthi Maragwa. Nĩkĩ? Kawethirwo? Kwa maua.
no ti kwethwo nĩ mũndũ i ti gwethwo nĩ mũndũ asa haya ũkĩona wĩra nĩ ũrora hadi Samu aigĩte nĩ arenda kĩa gavana akiuga na rĩo gũikarĩra na akiuga andũ arĩa mena mĩtĩ tũkĩmũcukĩra tũthiĩ kuo ngĩona niĩ ndigweterera gĩthurano thiage tene nĩ tene mũgacunge mĩtĩ tũgacunge mĩtĩ aya tondũ tũtirakĩmĩhũthĩra gũtarĩ gĩthurano rĩ ngiuga niĩ thiage njetagĩrĩre kuo rĩu reka atĩa wokĩra ũrĩa kwanja nĩ mwaga nĩ iye Moses Kuria itiwe ndĩrakũra tũtirĩ sawa thaa ici mũciaranĩirie ona ũrĩa gũtirĩ ũndũ akwĩrĩte wa mũnyoro nĩkĩ kũrathiĩ atĩa andũ acio tamatakinyagia riboti kao matũmĩte nĩtũmatũmĩte handũ tũracemania Friday nĩ marandeithia gũbanga ũhiki wakwa aya nĩ ũreka ũhiki ndĩreka ũhiki mweri inya wena atĩ mweri inya wakĩ wena April mũtumia aretwo atĩa tũtiambĩte kũmũmenya twambĩte kwamba gũbanga gĩbango igana na yothe rĩ rĩu tũringĩ ndangĩaga rĩu nĩ tũramũtũmĩte tondũ twĩna bata nawe haya mũrenda kũnjĩkĩra mwena-inĩ ũrĩkũ no hiki ndũĩ rĩu na wĩra niĩ mũrahe ũrĩkũ hadi Samu tũrendaga tũrũgamĩrĩre bride groom na kĩraiko nĩ inyuĩ mũratumithia nguo kana nĩ ithuĩ mbia citũ mbeca citigakũmakie ũkĩrĩ nacio nĩ mweri inya nĩ mweri inya nĩ hingo tũragaya na wĩra nake ti master nĩ tũratũmĩte kĩrĩa tũratũmĩte kũrũgamĩrĩra kĩngĩ etĩkĩrĩte nĩ egũtũnyitithania haya Roja nĩ etĩkĩrĩte wa MC mena Kubai mateithanie hau Roja Roja na Kubai Roja nĩ maranyitanire na Kubai nĩ metĩkĩrĩte Ngai nake Stacy rĩu ona harĩa tega thĩna kidogo rĩ nĩ hairio tondũ Wapinduru no akamĩtĩ ĩyo nĩ araigĩte no atũbange turona andũ no anaweza hara sai no ũrĩa rĩ Mansaimo nĩ araigire na ndĩroti ũru ararega aratĩra atĩrĩrĩ wĩra ũcio tũngĩnengere mwecimiwa ũyũ wa Mũrang'a Betty Maina nĩ ũndũ wa gũtũgania mũcere na mboco nĩ ekũũhota no rĩu ũcio nĩ ekũhota andũ maraiga itikahĩa tũkamera matikamake ikaigĩrĩrwo tene biribiri ciĩho cia gũthondeka nda biribiri cia gũthondeka nda ciĩho alafu mangĩnyita na Dennis itumbĩ nona nginya thũkũma na nyanya ciĩ sawari biũ hiyo nĩyo department yake naguo wa security tũrona tũheo ũrĩa ndũ irio nĩ ciendaga kũrũgamĩrĩrwo mũndũ wa kũrũgamĩrĩra security no rĩu wĩho tũraigĩte tũnengere Gideon Moi na tũĩ ũcio nĩ ahenekaga na ihenya mũno rĩu ũcio tũkona hena gathĩna nekũingĩrio boxi wa keki tũtigũkĩnengera wa mũratha ũcio ndarĩ na thĩna
Nĩ kũgaya. Nĩ kũgaya mũno. Mũtongoria wa bũrũri he andũ mũramuonera matũtingĩenda kũmũikia nja ningĩ ndagagĩkue ngoro. Mũtongoria wa bũrũri no karia na thiomi. Ũtehoyo. Tuyoni. Tutina igua hii? Wakorwo ora ate? Ocio nĩ mwĩtĩkĩrĩte? Isikire. Ate? Halo. Hadisamu. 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 Kayarengerwo. Kamĩtĩ na nĩ muthana rĩgathĩ. Nĩ metĩkĩrĩte ũyũ waka. Karimba Saika. Na no bũrũri no garia na thiomi. Ano nĩ aragia nacio tene. Akaingĩra kumbukumbu la Torati. Na gĩtĩ kĩu nĩ kĩrĩ stress agĩkorwo nderĩga kũrĩra. Maya kĩrĩ hapa kwa hapa na mũndũ kĩrĩa ũyũ wa shisho. Hello. Hello. Hi. Hello. Horia kameme sweetie. Hello. Hello. Yeah. Hello. Akaruba. Ndĩtagwo Wangũi. Ngai. Kanyamũ no atĩkĩririo. Ndĩtagwo Wangũi. Hello? Ndĩrakũigua Wangũi witũ. Kuma Naikuru. Happy New Year. Happy New Year too. Gate Naikuru. Gũtirĩ na ũruga no rĩu thaa ici rĩ. Ndirĩ mwena wa Naikuru. Wĩkũ sweetie? Ndĩ Chuka. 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 Nĩkĩ ũreka Chuka? Na gũkũ Tharaka Nithi. Haiya Tharaka Nithi nĩ kuo kwa deputy president. Ngeretie gũkũhũrĩra kuma mweri wena ndaheo mwana. Thibitarĩ. Ndagĩire mwana akĩguci gĩko kũrĩa ndagĩrĩire. Sorry. Tũgĩkoma Naikuru medical. Haya ndainũka rĩ. Kwagĩire na gathĩna mũno. Kũndũ ndageregi gũkũhũrĩra. Haiya. Handa gĩtiribũ kĩu nĩguo Pastor Ben mokĩte kĩhingo. Kũrĩa Njoro. Ngĩgeri kumĩra ndĩmũkinyĩre. No ngĩremwo hĩndĩ ĩyo ndaninĩte wiki tũtiarĩte na nĩ ndongithagia. Ngĩgeri kũmũkinyĩra no ndiahotire. Rĩu twĩ kũu mathĩna nĩ maingĩhire wĩra ũrĩa mũthuri wakwa athiaga rĩ. Agĩthiĩrĩrwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ. Haiya. Mũndũ tũĩ. Wĩra ũkĩgwa. Rĩu twaikara na kũu nyũmba ĩgĩkinya 15,000 tũkĩremwo kũrĩha tũkĩingatwo. Haiya. Ndio kana gakwa kena mweri na ndĩna kena mĩaka 4. Tũgĩthiĩ tũkiuma kũu rĩu twathi harĩa twathamĩire. Akĩonerwo wĩra gũkũ Chuka. Kĩrĩ Ngai. Onerwo wĩra tuoka rĩ. Twendirie indo iria ciothe twarĩ nacio gĩcagi. Rĩu mwanjia ũguo nĩguo kwanjĩrĩ mũtũrĩre wendaga ũguo you start from scratch. Rĩu tũranjia upya. Ĩni. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa na ngwendaga rĩ. Mwana wakwa arona arĩa angĩ magĩthiĩ cukuru no kũrĩra ararĩra arori mamu kwani mimi sipelekwi shule. Aca nĩ agũthire ũcio ti ũndũ wa gũkũmakia na arĩa marathi maramba gũtũmwo Turukana. Haya arabu rĩu wĩra ũrĩa onire rĩ. Arĩhagwo 400 na ngakena. We rĩu mwana ũyũ ena mĩeri ĩigana mweri ũyũ wena mĩeri ĩigana? Thaa ici nĩ tũrathi mweri-inĩ wa kana. Wa kana ũgũkĩhota nawe ũkaumĩra ũguo ona ũngĩkĩigaga thoko. Haya rĩu thĩna nĩ ũmwe. 400 nĩmo nyũmba. Na kũrĩa. Rĩu ona kaba ũguo wĩna 400 reke nyambe ngũrie. Arĩa mahingĩirwo thibitarĩ matarĩ nginya na wa gwĩkana matirĩ na kũgũrũ matirĩ na guoko matirĩ na mũmũruti ona ti kaba we na 400 koraira 400 kairĩtu.
niguo ndakwira ndirakenera Ngai no riu kwira riu ukamba gukenerera ti kwambia kwamba kurira eni unafurahi kwanza niguo ndakenire muno na tugithama na tugikena no riu twina wiki ri eni uria ndakwira wa muthiirire ri nyingi agiuka kuu akihura thimu na namba ng'eni agihura kuu ningi no tutiamenyaga ni no mungikimenya atia niwe nawe kairitu umenyo nawe ni urabanga mundu ucio ni uramuigirira tikai wira wa Ngai mwamenyire atia na hura na namba ng'eni akihura thimu no riu nona tutiamenyaga ni tontu acenjiri raini tutaninite nyingi wiki wetana thigari we ukwenda kwanje guthi fasting riu iyo ni fasting iyo ni riu ukwenda kanitha uthia kanitha riko switi JCM uthiaga ku JCM thia JCM riu ni kuhoya na tunyitane nginya na muthikabu tukahoya piu nini nginyite muico ngina kuhoya ndiraremu we riu tugikwirire riu ni uguo ungigikinya atia muico kwa Ngai tikwenda riu wigukinya muico na ni waigua mugambo wakwa nani ndirakwira ndugakinye muico niguo ugathi mahoya-ini mundu akehinga ugetikia Ngai utakunoga sawa mama niguo eni riu kwira wiki ri haiya haria araruta wira nyingi arabutwo wira riu aikarite nyumba ni agwetha ucio ni mundurume niguo mundurume ni wagwetha ndoigua ni ndi muhiki na ndi ni kuingira niguo mundurume ni agwetha na tondu nduri wewe murwaru acha ni ndire mutumia muthuri ni murwaru acha bas our God is a good God sawa niguo riu wewe mundu mutongu no tongo uria mwega piu ni ucio winaguo niguo ikara hau kameme-ini tuthekio ni athikiriria niguo love you too eni ndio naona love you sweetie na wewe unaweza na face twageitheka na tunapenda ona ithe tukwendete muno sweetie sawa bye wow hello kafagara ragate hello akiruba wahenirie atia sweetie nukuria namba kuhoria radio tondu inete aingĩra weko nĩ maĩ mahiũ ũgĩka atĩa maĩ mahiũ handũ ha nyũmba no tamba tigane na nyũmba njũrire nĩ ũgwathara kairĩtu gakwa wĩra na ndwagetheire ndagethagĩra kũ kwa ndama keha gaka gũkũ twĩnako karĩ kũ kwa ndama ndakwandĩkĩire gĩcoka ngĩnyitana noke njĩra nĩ ũkũmwethera ũkĩnyandĩkĩra kũ ndandĩkĩra message ũkĩhũrĩra kũ gũguo abotige wandĩkire gũkũ gwaka wandĩkire message gwa kameme ngĩkũhũrĩra ndarĩ ũkĩhũra wandĩkĩte message gũ sweetie kaĩ ũmũthĩ tũcemanirie na wendi 20014 ngĩmĩoya haha kompiuta-inĩ thimũ gwĩciria wow rĩ ĩno jansi no ndĩagĩtũtwarire wega nĩ agĩkuire wĩra ũrĩa twakĩrutaga nĩ wakĩrumba wahũrire thimũ agĩkwĩra atĩa wakĩrumba akĩoya thimũ haha message 20014 na kaĩ wakĩrumba nake na mũthenya ũngĩ ũroka rauga atĩrĩrĩ ndakoragwo busy tugaga atĩ kĩrĩa atĩ ndathoma message he we nĩ ũrataimire ĩthomaga na ngahũra thimũ ta rĩu ona ici ciothe cia Facebook nĩ no nginya hũrĩre andũ acio othe nona ndaumĩra kuma thaa 8 sweetie kũhũra gũtirĩ message itonaga sweetie rĩu mwĩ hau rĩu alafu Ngai rĩu ndaumĩra nĩ nguoya namba aha 20014 hũre rĩngĩ sweetie nĩguo alafu kairĩtu rĩu tũgũgabangĩra hau twahũra 20014 sawa thank you love you we
kana gakwa kaita baby top. Haya, nĩ ũragacenjirie? Nĩko keita gakaigua. Kau nĩ kega. Thank you. Na nĩ gacũcũ. Haya, na magana ũgeretie? Ndingĩtĩkĩra. Thank you my dear. Nĩgũtuĩka cũcũ? Ĩni. Na time kinyu. Haya, nĩ wagĩte tene. Ida ndiramaka. Ndũngĩmakora kĩmakia kĩ. Sawa. Sawa. No ti pressure. Ndũkamake gũtirĩ pressure ai. Ĩni ũngĩoneka ĩni. Ĩni ti pressure. No tũtingĩka pressure cirenda ũkue. Aca ndingĩkua ndĩ wa Ngai. Ũngĩgĩkua no tũtingĩona gwa kugaga. Mana gũcora kwanza mũrĩ acori. Mũcoraga ũguo gũcora. Tũtingĩenda ũkue nĩ tũkũhoyagĩra. Thank you my dear. Thank you. Love you. Hello. Hello. Hey, hello. Hello, ni Kameme. Hello, Hey, Kameme. Yes. Yeah. Oh, kana atia. Gutakire na uru, kwero atia. Ujakire gathe party master. Yeah. Baby top kuhia. Baby top. Jitao Kamoas. Kamoas ndĩrenda kwaria na ti master nĩguo akwamũkĩrire wega. Acha ndĩra ndeto ciaku we. Haya, Ngai mwathani. Nĩkĩo ndĩrenda gũkũhe. Ĩni ũyũ my dear. Rĩu we. Wĩkũ ndĩ mwena wa Naikuru. Haya, Rĩu Naikuru we. Maraiga atĩa mahorerete o ũguo. Ndeto ciakwa nĩ irĩkũ? Rĩu we. Kwĩna kambuni ĩrenda kũmũgũithia. Ithuĩ? Ngai. Rĩu kambuni ĩno ĩkamũhe wĩra. Alafu mũkaruta wĩra mwega. Alafu tũgagĩthiĩ kũu. Tũgakĩaga gũteithĩka. Nĩkũ kũu? Kũu andũ aya a gũtwarana kũrĩa Mayũnu. Ngai. Rĩu yetagwo atĩa? Wĩra last year mweri wa kanana hau. Ngai. Na tũgĩthiĩ. Yetagwo atĩa kambuni ĩno tandirikania? Ĩyo Majira. Ate Ajira. Tũgĩthiĩ kũu. Tũkĩrutithio interview maita maigana ũna. Alafu tũgĩeterera. Nĩwamenya o kĩndũ no gweterera. Rĩu twĩrĩtwo twarĩkia interview. Nĩ wahetũkire interview? Interview nĩ nginya tũgĩkwo kĩrĩa group ya WhatsApp. Rĩu twetereire twĩke kĩrĩa. Tũgĩthiĩ na mbere na process. Rĩu tũkĩrwo atĩrĩrĩ. Tũgĩeterere hau. Rĩu nĩ wakĩona twetereire. Gwakinya mweri ya December. Magĩtwĩra tũagĩrĩire gwĩka kĩrĩa kũregister rĩngĩ portal-inĩ yao. Na magĩtwĩra kũregister rĩngĩ nĩ 1,000. Ngai. We nawe no register ũiguĩte nĩ 1,000 na twarĩ kũrĩa. Reke twathi kahora. Rĩrĩa rĩa mbere mwathiĩ kwĩ mbeca cianyu ithiĩte? Kũrĩa rĩu nĩona nĩ transport. Kwĩna andũ mathire nginya embassy. Botige tũthi kahora, tigana na andũ ndĩroria we. Niĩ. We rĩ he mbia wĩtĩtio nĩ Majira? Rĩu niĩ ndekire atĩrĩrĩ. Bocokie kĩũria switi. Harĩa manjĩtĩirie mbia nĩ hau maugaga. Tiga haha 1,000. Portal-inĩ. Tiga haha 1,000. Harĩa wathire interview rĩ. Na ũgĩkĩra WhatsApp group rĩ. Na ũgĩeterera rĩ. Aca hau tũtietirio kĩndũ. He kĩndũ wĩtĩtio? Aca. Okay. Rĩu nĩ ũngĩo ndĩra. Rĩu ngũĩ atĩ he mbia ũkometio rĩu tũngĩarũgama gũkũ na mũtwe. Aca. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ. Matigagĩke ũguo na ũrĩa twĩhokete Kameme matũgũithie. Maugĩte nĩ marĩhagia? Aca maugĩte magatũtwara bure kũrĩa. Harĩ na condition yarĩ kĩ? Condition yarĩ ũkorwo na passport. Na wa apply wĩra ũcio kũrĩa. Na no ũguo twekire. Rĩu makĩanjia gũtwĩta interview kũrĩa. Na ngĩthiĩ interview ya mbere.
na ngithia keri ngithia gatatu ya gatatu tukirwo twahituka na tukiingirio group-inĩ ĩno nĩguo twĩke kĩ tuthie na mbere na process no kwari na group yarĩ mbere na nĩ mathire na mbere na process ya guthii medical na magithie embassy makiuga ndrona no conversation yathirire hau aria mathire kiria ba embassy ndona twamwiraga atiriri ndeto ĩno nĩ agĩrĩ angĩkorwo atĩ ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo nĩ youth fund. Wewe nĩ ũkinyĩte mĩaka ya youth fund? Nĩ nginyĩtie. Nĩ ũhetũkĩte? Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 24. Koguo nĩ kũrũgamĩrĩrwo youth fund kana uwezo fund? Nĩ ũraheo training? Rĩu no twathi kũrĩa tũtierirwo maũndũ ma youth fund. Twerirwo no ithuĩ nĩ twatangathaga. Nĩ twatangathaga nĩ ũkũheo youth fund. No kũrĩa kũrĩa tweragwo nĩ bengi. Hasa nĩ mbeca wĩtĩtio kana nĩ kwaga gũtwarwo kana hasa nĩ kĩta njĩra? Hasa nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa twĩhokete kũrĩa Kameme. Nĩ mũndũ twĩhokete. Kĩũndũ no kiugo Kameme na tũkĩhoke mũno. No twakinya atĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa gwakorwo ti ũguo gwathire na ninga kwĩra atĩrĩrĩ switi na mũkanyita wega nĩ ndanyita na ũnyite wega piũ nĩ ũnyitĩte gũtũguo skize ground ĩno ya Dr. Kaswiti People's Party ndathikĩrĩria ndakwĩra kwĩna mũgũnda wa top kĩarĩ tiga gũtũma mbia ngwĩraga ũthiĩ ũtwarwo ona mũgũnda ũcio na ũke due diligence niĩ nĩ gũkwĩrĩra koguo we nĩ weka wega mũno nĩ gũtuĩka atĩ we wathire waigua nĩ ũretio ngiri ya kwĩ-register ũkĩona tiguo rĩu kĩrĩa harĩa marathukia ngũthia gũkũrĩkĩria atĩrĩrĩ switi we nĩ ũtuaga itua gũkũ nĩ ndũnyũ wanyita ndanyita niĩ ngakwĩrĩra we nawe ũgathiĩ ũgeka due diligence hau naho tondũ no igua niĩ ndirĩnjĩstĩte hau naho niĩ ndirathiĩ wĩra niĩ ndirenda gwetha rĩu we nawe ũgathiĩ ngakwĩra rĩu ndĩrenda ũthiĩ Petans Diving School nawe ũgathiĩ ũkarũmĩrĩra usizembe hau naho ĩni rĩu nĩkĩo ndĩrara andũ aitũ atĩrĩrĩ tamere switi maũndũ maya maigua gũkũ tũtigateng'erere hau nĩho thĩna maigua mũgathuthuria ona tũtingĩhota gũthuthuria mũno tondũ nĩona nĩ kambuni na nĩ kambuni ĩyo yũkĩte na mũrurumo na ikaingĩra media-inĩ rĩu tũkona nĩ kĩndũ legit tondũ nĩ aingĩria maũndũ ta youth fund uwezo fund we wendaga wĩra ũrĩkũ ndaapũrayĩte wĩra wa cleaner kũrĩa rĩu kwa gwetha mĩaramano ĩni tondũ tikuga atĩ tũikarĩte wega no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũyũ tu twaheirwo no tũkũrũmĩrĩra marĩtwa maku matatũ nĩ marĩkũ David Mwangi Mungai David Mwangi Mungai nĩ tũigua mwena waku no twende tũigue mĩena yao nĩgetha tũkĩigua nĩ atĩ nĩgetha tũtigakĩtuĩke twathũkĩrie mũndũ rĩtwa aca ona thiĩ tũtũkĩrie noguo nĩwamenya we no ũthiĩ hau nĩ ngũhũnga okĩwe ndĩ mũhũngi niĩ ndĩ mwena wa Wanjikũ straight rĩu nĩ ngũigua tũtigakĩigue nĩ atĩa arabu mũndũ gwĩtwo Hadi Samu no acoke hau atũrĩkĩrie kaũndũ kau tondũ tũhorerete haha Naikuru riũa rĩrĩa rĩratũcina gũkũ riũa rĩu rĩrenda mũndũ ta Hadi Samu angĩingĩra hau atũrĩkĩrie tu rũgano rũu athiĩ naruo ona mbere ha rũracio kana acoke mwena wa thiomi ona hau ha thiomi hau angĩingĩra hau ha thiomi no tũrore ũrĩa Singapore kũrathiĩ hau thank you hau tũrore mũno asante sawa mũtao nĩ tũkwendete mũno I love you too my dear nĩ tũkenagia mũno thank you dear thank you sweetheart nĩ tũgũbuatĩrĩra ũhoro ũcio
andå arä angä makoragwo haha kwanza onere-inä aya matingätuĩka tangathi to matirĩ na patience tamaka matenda gũthikĩrĩria marenda tu ayo cio ngä no we thimũ-inĩ inyuĩ rĩu inyuĩ mwethe kothi ĩngĩ arore nginya ũrĩa ani mũrĩithi mũriũ ndũngĩka ũguo ani arĩa mwĩte ya magũrũ mana ndarenda yarie reke yarie nĩ January no nĩ ũrĩa wangenia rĩ nĩ ũcio wa maĩ mahiũ na nĩ gũcokanga gũgĩka ũguo ũrauga woire namba ũkĩmũng'oneria ndarĩ na ũru no wetha mĩaramano ya mwana torathaka na mũtumia ena mwana gũtakĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na wambagia thimũ na accusation faster aje mũndũ mũru wa maheni mũno akĩrũma nginya kai rĩu nĩkĩregire ona atirĩ ngeithi wakĩrumba nĩ wahenirie nĩ ũkũnyandĩkithĩria mwana kwa ndama woire namba hau ũkĩhũrĩra hau 20014 asa kompyuta ĩrĩa ndakuire mũtigaimba kwandĩka ndĩraruta ingĩra yona nĩho ndoire namenya ndĩ gacũcũ niĩ na ndũkage stress ndũgakue na nĩ aranjiguĩra tha nĩtũkũhoyagĩra no ngĩkwĩrire gĩkũyũ gĩtiũragaga aca nĩgũcokia na mũciĩ ĩyo nĩguo akĩenda kũndirĩra amba gũgũteng'eria ndarenda ngue njikara yangiage amba gũgũteng'eria acokaga kũgucia ũka atĩ ndoire namba hau 20014 ũkĩhũrĩra ngĩkora nĩ ndĩrathandũkwo ndama nĩwe mwana wakwa etaga baby T no coke akwendete ndware ndũmĩrĩri gũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩa matige gũtũhĩngĩca nĩ maretia ngiri kana nĩ ũrĩa ona ti ũcio ũrĩa mũnabi ũrĩa ũkwenda emenenge njoki tigane na mbirũ ya kabagara nĩ makoi ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya kwa mwathani kuma kwa mwathani direct ĩkinyene wa ngina twambe tũrĩ kabagara twambe tũhũmũke na ngima ya kabagara yes Joy Millers Limited athondeki a mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ athĩi gũthondeka nĩ gũkũmba na ndoro na gũthondeka nguo nĩ gũthĩa mathĩaga maretha mbembe na mbe ĩmwe Stacy nĩ gũthĩa twagĩtuo kĩrĩ Stacy ona Stacy akĩmenya nĩ gũthĩa ti gũthondeka nĩ gũthĩa ĩno ĩndĩ araugĩte mathaa 71 gaturumo 9 40 ona ndĩrandĩkĩte 50 na gĩotha 15 ndaugire nĩ core agĩte thaa 17 augĩte na ndagĩka ya 17 ũndũ arĩa mũno kũiganania thimũ yake athiĩ tacihiana ũguo gwa kameme no gwa kameme tu gũtiarĩ kũndũ kũndetarĩ tha ũrute wĩra no waracio warĩ o gwa kameme ndwarĩ kũndũ kũngĩ nake ũyũ nĩ arathondekire mũtu mũtu ũtuĩkĩte kandori ndathĩa thĩire nake ũrĩa nĩ 17 ndagĩka 17 titha aca ndaugĩte atĩrĩrĩ nĩ thaa 2 na ndagĩka 17 atĩ na nĩguo tũrĩhe mbirũ icio ingĩ ĩ sawa ũguo nĩguo ndaugĩte ũgĩte thaa 17 ndakĩrĩ haha gĩtha gũkocoire it was 15 no it was 17 yarĩ ndagĩka 17:52 17 yarĩ 5 tondũ yarĩ hũmũka 5 rĩu ũkĩona nĩ thaa 17 na wambirie atĩrĩrĩ nĩguo tũrĩhe mbirũ ĩno ĩngĩ nĩ thaa 17 aca na tauma thaa 17 nĩ tũgũthiĩ thaa 18 aca ndaugĩte 17 reke nĩ ithuĩ twagũthikagĩrĩria nĩ ithuĩ thikĩrĩria thaa 8 cia Kenya moja kwa moja tũthiĩ kwĩ Paũlũ twethe hau kaũndũ hatanathiĩ wega thaa ithe tũkauga nĩ thaa 21 no tũracanjamũka hwaĩ-inĩ kai nĩ mĩthako sorry ngũĩ nĩ kũhũmũka
ke harorokanio ne aya maraigatire tuire thimu ciao tukamahurira tukamoria we mahiũ wena kana gatari wira ndamena opportunity ndamena handu mubangire nguo moke mandi na mene kaundu serious ugo niguo andu mahenagio eni to hau ni kuhenio biũ eni kinya vyo kona ganga niguo icio no yefengi athaka reverse psychology nginya kona ganga niguo we ngekora mumbis riu no wega na no wega ni wega turi ngima nĩ ya mũtu wa kabagara kuma kwa Joy Millers Limited. Aya nĩ athĩi na sisitiza athei a mutu extra super original mutu wa ngima wa kabagara niguo Raha Premium. Wona waingira supermarket-inĩ nĩ ũkuona mutu wa ngima wa Raha Premium kabagara na rutaga ngima ĩcama mũno. Oho kwĩna Joy Max Maize Meal, ũyũ nĩ mutu wa ngima na ũyũ naguo ndũrĩ goro. Oho Raha Premium mena Raha Premium ngano, mutu ũrĩa ũkoragwo wĩ fortified multi-purpose baking flour, yani kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩra ngano kũrugwo. Tũmĩra mutu wa Raha Premium ngano na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega pio. Watu kuruga ngima ni Raha Premium, watu kuruga shafashi ni Raha Premium ngano. Nayo Mount Kenya University ni maraturirikania ati ino niyo leading chartered university iri heana githomo kia iguru guku East Africa. Mena arutani megatu, mena modern libraries, digital libraries na labs ciao ni cia kiriu na equipment ciao ni cia ikiro kia iguru. Mena partnership na industry na mashukuru maige na ne maheaga arutwo placement ya attachment. School fees ni very affordable na arutwo magateithio kuona mbeca cia HELB. Guku no thome full time, part time, distance learning kana school based. Free wifi, hostel ciekuo na main campus ekuria Thika town. Ningino makire na campus guku Nairobi, Naikuru, Ero, Mombasa, Meru, Marindi, Kericho, Kisumu, Kakamega, Machakos na kungi kuingi. Intake ya January ni irathie na mbere. Ino namba ya Mount Kenya University 0709 153 000 0709 153 000. Right, tokere hau mabati tunagita na gani? Mabati ni ya Heritage Mabati. Aya makoragwo haria Ruiru off Thika Road exit 13 gwa Kairo stage. Mafati mithemba yothe, box profile, Eurotile, Z-Tile, mothe nuko muona kura kwa Heritage Mabati. Namba ya thimu ya Heritage Mabati ni 0746 667 456 0746 667 456. Wamboi Kimani mso atakuwa na pressure voice. Siezi bata sweetie. Stuliomba asubuhi. Hatuwezi kubali niligo kare ya mutu wa kabagara. Hii ni ukomapa. Waigua tawika ile weka kidogo sometimes ukahe break ukoga ni January ni dry ukahora mwivoko. Very good, I love it. Joy Max Maize Meal. Na nekore kadogo nekore ginya kaswiti ka nuthu kiro. Ka nuthu 1 or half kg. Kiro emwe, kiro igere kuringana na uria maundu maikaire. Ugatwarana na riera uria rikaire. Koguo tugagucokeria gatho. Raha Premium. Ndona mwaura daririka na herugano thomire. Rwakati kiste uria ndirakwirire Steve James. Yes. Na niguonete ndokeirio message very early in the morning ni Father Michael Karanja. Njeri waka akoragwo Kabete Parish. Akatorika othe na makiria a Cristiano Our Lady of Rosary Catholic Church. Ne tutigitwo ni Catechist James. Na hurukire hamwe na family yake na ciana ciake igire. Na macakaya marakikorwo mekuria gwitu kanitha-ini Ridgeways Parish, Our Lady of Rosary Catholic Parish kuma thenashara nikuo turakorwo na mitha. Na mathiko ni muthenya wa will be ready to rest on Wednesday next week kuria kwao mucie Gaturia Maru ni kuri Gaturia Maru Gatondo South ni horo wake hamuno, and the daughter is doing good. Ni jone ukoro anytime akitwaro agishajo thibitari atwaro Gertrude Hospital maana ciana ciake ithatu ko kaka kamwe clinic Ngai akahonokirie na maundu mothe ni ma Ngai. Tukiuge ati tiga tukiuge ahuruke Yes, mothe ni ma Ngai. Joa Katara aratheka akagothi horero hau ni turacoka Joy umeta Jau turacoka Jau tobe turugitha tucokererie kwira miaka 25 ya Safaricom na kwehotanira o muthenya o kiumia na o mweri. Shangwe at 25 iri haha. Thie na mbere kuhuthira raini ya Safaricom, wongerere entry points ciaku kumenya maiki ni rucini tukera huka mitambo-ini ya Kameme. Kayo ka muingi nĩ thaa mũgwanja.
Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wehotanira school fees, family holiday, trip ya kwirorera 2026 Safari Rally. Ona kana grand prize ya nyoba 1 bedroom Korea 3 city ruguru wa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thini wa money market fund yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Wishing everyone a happy holiday. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Andũ matigathikĩrĩrie ũrĩa thirikari irauga, marore ũrĩa thirikari ireka. Are we still having free basic education? Mwaka ũyũ ndũhana mĩaka ĩrĩ ĩngĩ, nĩ gũkorwo indo nĩ ikoretwo ciĩna goro mũno. Andũ mĩgũrĩre yao maũkuĩte o ũrĩa mamenyerete, maguka makora thogora nĩ ũcenjetie. Nĩ tũrahoya tuone kana nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩcenjia nĩgetha ona aciari matige kũremererwo nĩ kũhota gũthomithia ciana. Kwĩna a lot of confusion, aciari matiramenya nĩ nakũ, ciana itiramenya nĩ nakũ. Ule nataka irudi venye ilikuwa. Kwa sababu watoto walikuwa wanapewa scholarship, walikuwa wanapewa msaada hapa, walikuwa wanalipiwa school fees. Sasa ukikuja ukimwambia nisainie hii barua na kataa. Uma, weigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Njikũ. Thirikari nĩ ĩranĩire kũrũmanĩrĩra na kĩgĩna gĩothe kĩrĩa kĩrarekererio kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ wa Nyota. Minister wa Thothaitĩ hamwe na iganda Wycliffe Oparanya arauga kĩgĩna kĩu kĩrĩa kĩrarekererio mũthĩ itĩna rĩa kerĩ kĩrarekererio kũhĩtũkĩra mũtambo wa mwanya wa kĩrĩu na ũrĩa ũkũguna kana ũrĩa ũkũgunĩka nĩ egũkorwo akĩrũmanĩrĩrwo nake nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu kĩahũthĩrwo ta ũrĩa kĩrongoreirio. Pesa ya Nyota iko na business app maalum ambayo hiyo pesa itaingia kutoka Safaricom. Sasa kama uko na Fuliza, pesa yako itapaki vile vile itakuwa imekuja hapa. Mambo ya Fuliza wewe utaongea na Safaricom vile utalipa wewe mwenyewe. Hii pesa itakuwa intact katika hiyo app ya business, na pia wewe ukitoa pesa katika hiyo account, sisi tutakuwa tunajua hiyo pesa umetoa na umetumia kwa kitu kwa biashara yako. Kama wewe unaenda mambo ya betting huko, hiyo pesa itatoka, itakataa kutoka. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto auga kana ũrĩa gwĩkinyĩtie kĩrugũrio-inĩ kĩu kĩrĩa kiuma mwena wa Eldoret, auga mũbango ũyũ nĩ mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yanakorwo ho hau kabere. Hii program tumedesign kama serikali ya Kenya. There was an earlier program yenye iliendeshwa kwa njia yenye ilikosa wazi. Beneficiaries hawakujulikana ni kina nani. Impact haikujulikana ilifika wapi. Mambo ilikuwa inafanyika maability. Ndio wakati hii program tulinegotiate, nikatoa maagizo ya kwamba this program must be transparent and must be accountable. Na beneficiaries watambuliwe kwa njia ambayo haina mapendeleo, na pesa itakapopatianwa ipatianwe mahali penye wazi. Mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 16 kuma itũũra-inĩ rĩa Kianyambo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ akuire thutha wa nyũmba ĩrĩa egũkomete kũmunda mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ mwanake kũrerĩkana akoretwo arĩ na thĩna wa meciria, kuona ona nĩ akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti. Aikari maugĩte matirakũrana kĩhumo kĩa mwaki ũcio, kuona thitima cia nyũmba ĩyo nĩ ikũhoretio hĩndĩ ya kũhanĩka kwa mũtino ũcio. Gũkũ rĩu makĩendekithia ũthuthuria makĩria gũtabanio na nĩguo gũkũrana kihumo kia mwaki ũcio. Mama nitwanjĩtagwo Charles Datu, ndĩguo mwanake auga mbu kĩndũ maita athatũ ndoka rĩu kuona mwaki rĩu ngĩkinya mwaki uma orĩrĩ mũtambu mũno makĩria twageria kũbunja nyũmba ĩtekũbunjĩka ona gũtigũkibagĩrĩria iria ĩgwĩre tũmĩcũthĩtie bĩre tũmĩcũthĩtie. Johnson Kamakongoro wangu akamwana kau nĩkambirie thĩna wa meciria kĩndũ December na kuo akĩambia kũrete mĩario mingi rĩu ĩrĩa gĩgatwara thibitarĩ Kĩrũgũya agakĩbewa ndawa na mbere tũkiona takakari form rĩu kumbere so karacokirwa nĩ mũrimũ
mũcuri ũngĩ wa gũkora kena thĩna wa meciria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Njeni Muthoni. Wakinya mathaa ma thaa 10 twamũva irio, my brother nĩ bwarocire aramũbingira akĩmũbingira na arambĩrĩrĩtie gũtuanga waya cia thitima. Niĩ ndĩroka ndĩraboria main gũgĩũka gũkĩa kĩndũ thaa 9 my brother nĩ wokire ona ni ndĩbĩrĩre o nyomba. My brother nĩ wokire ambĩrĩria kũboria mwaki. Marĩtwa njĩtagwo Flavia kana Mama Blessing. Ti mwana akoretwo e mũrugu mũno, nĩ mwana mwega ona noka tũrarigwa kĩrĩa kĩthire na mbere. Tondũ thitima iragĩkĩra mboria nĩ anti na thĩinĩ main switch ye mwaki ũcio nĩ takora umire na thĩinĩ. Kiraniro kia mutongoria wa bũrũri niwe William Ruto gĩa gũtua bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa Singapore nĩgĩthiĩte na mbere na kũnyororio nĩ ateti akĩrwo atĩ yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũkinyanĩria kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria eranĩire kũrĩ mũingĩ ta cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria akoretwo akĩranĩra kũrĩ mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya ikĩro cia thĩ ta atwarithia bodaboda hamwe na mama mboga. Wa ica ikuhĩ guteanĩria kĩranĩro kĩu nĩ mũteti Engineer Karanja Mbũrũ wa Matangi ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Ndĩrahinyĩrĩria mũno maũndũ maya marerwo atĩ first class gatũrathiĩ Singapore gatũrathiĩ nako nĩ teitherũ tondũ okorwo tũgũthiĩ Singapore na thibitarĩ ti njega, gĩthomo ti kĩega, tũgũthiĩ Singapore tũrĩ ahũtu, tũthiĩ Singapore tũrĩ arwaru, tũthiĩ Singapore tũirimũ, gũtirĩ Singapore tũrathiĩ. Koguo mau mothe nĩ maheni. Reke tũikare gũkũ Kenya, twake bũrũri witũ, tũrehe iganda gũkũ gwitũ, tũthondeke bũrũri witũ wa Kenya. One mathiĩ Singapore na ithuĩ tũtigo Kenya tũthondeke bũrũri. No kwa arenda gũtuĩka president wa Singapore nĩ athiĩ atuĩke president wa nakũu kwega. Ithuĩ nĩ tũgwĩthondekera bũrũri witũ. Roho ningĩ nĩ okĩrĩire rĩendekithia rĩa minista mũnene Musalia Mudavadi rĩa atĩ kura ya mawoni nĩyo referendum ĩgatabanio hamwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, akiuga thirikari ĩrenda gwĩka ũguo ĩrongoreirie kũmba gĩturwa gĩa prime minister hamwe na iturwa ingĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuha a Kenya kũgerera ateti arĩa magathukĩrwo kana kuongerera ateti arĩa magathukĩrwo iturwa icio gũkorwo ikĩhanĩka kana gũkanaikiria kura kuha a Kenya gũkanaikiria kura ateti arĩa thirikari ĩgakorwo ĩkĩenda makorwo magĩthurwo kũhĩtũkĩra kĩama kĩao na macoke mathondeke iturwa ingĩ igĩrĩ cia mũnini wa prime minister nĩguo rĩu thirikari ĩkahota kũgayanio. No ti thirikari ĩragayo, nĩ mbeca citũ iragayo ũrĩa tũrĩrĩhaga andũ acio. Arabu marauga tũkorwo na opposition leader. Reke ngwĩre kũngĩkorwo ma MP nĩ mararuta wĩra wao, kũngĩkorwo bunge nĩ ĩraruta wĩra wao, gũtirĩ hĩndĩ ona twagĩrĩirwo kwaga opposition tondũ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora thirikari. Nĩ tũrarega biũ nginya Njikũ nĩ aregete ũhoro wa referendum kũnyitithania na ũhoro wa gĩthurano. Gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ already rĩrĩa twarehire itĩ ici ithathatũ tũthuranaga ona andũ makao me confused, mũndũ ndamenya arathura wa. Rĩu ningĩ ũcoke marehere referendum ũmorie ciũria nĩ ũgakorwo gĩtarĩria andũ hau. Nĩ tũramenya nĩ gacĩra karareho na gacĩra kau tũtigwĩtĩkĩra ga gũ confuse Wanjikũ. Reke tũthurane gĩthurano, okorwo referendum nĩ ĩgoka nĩ tũgathondeka 2028 kana 2029. Na makĩria ma delegates ngiri ithatũ nĩo meyandĩkithĩtie kũhĩtahĩtanĩra iturwa itiganĩte kĩama-inĩ kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ithurano iria iharĩrĩirio gũgatabanio mũthĩ wa Jumamothi yũkĩte kaunti-inĩ 20 ta ũrĩa Wambui wa Icũgo aratarĩria. Makiri ma njumbe a kĩama kĩa UDA magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa Kari Kikuyu meharĩrĩria-inĩ ma ithurano cia atongoria a kĩama kĩu matũra-inĩ kũrĩa makĩria ma andũ 3,000 nĩo meyumĩrĩtie nĩguo kũhũranĩra iturwa 760 gĩcigo-inĩ kĩa Kikuyu. We will not all get elected, but even wenye hawatachaguliwa they will remain our party members and we will also enlist them as part of our mobilization strategy towards 2027. Sindio? Hĩndĩ ya kĩgomano kĩu mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ nĩaugĩte gĩthurano kĩu gĩgatabanio na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Haitakuwa a manual system, we will have electronic voting system which is very quick and very efficient. And by the time you finish voting, we have already invested courtesy of the political parties fund and also courtesy of the contributions of members and also part of the money you have paid and other candidates have paid. We have invested over 750 million shillings in purchase of
electronic equipment which we shall be using in our elections on Saturday. Therefore, our elections on Saturday are not manual. They will be digital or electronic. By the time the last voter votes, we will know who is the winner in that particular polling station. Ihindini oro icongwa ni oriti aikari gugathingata thayo hindi ya githurano. Tatizo mwathikira ni mukeyumiria ni muketa andu anyu moke mamuthure. Tusiwe na mambo ya vurugu, si ndio? Tukubali hata tukiwa watu 3,000 ambao tunatafuta viti 700, tukubali in any contest, whether it is political ama ni mbio ya kukimbia kwa uwanja, lazima pawe na mtu wa kushi na anakuanga mtu mo. Kaunti ya Kiambu ni mwe ya kaunti 20 iria citanyitwo gugatavania ithurano cia UDA Jumamothi yukite. Kiambu County alone, we have close to 30,000 candidates who have registered, and we expect on Saturday close to 500,000 or 600,000 of our registered UDA members will turn up to vote for their grassroots leaders so that we have proper governance structures within our national party UDA. Handũ-inĩ hakameme kayo ka mũingĩ kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja kameme. Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gwĩkate tondũ ciugo cia kanua citiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Njĩtagwo Jane Muthoni, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, na nĩ nyendete kameme pio tondũ nĩ mũtambo ũrĩa mũkinyanĩru. Niĩ nĩ nyendete tabarĩra ya Canjamũka mũno nĩ ũndũ wa Baby Top aka Muthoni wa Kĩrũmba na Chef Gathemba nĩ njanjamũraga. Gwĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana. Kameme kayo ka mũingĩ. Mwago tosha. Happy holidays kuma Zitech University. Goko Zitech tukuheaga global skill cia guguteithia umuthi ona kuguna rucio rwaku. Kuma kothi cia gukuheithia wira ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, education, business, hospitality, media, IT na international relations. Ukokenera irathi cia kiriu ona arutani mehotanĩire wĩra-inĩ wao. Kwĩyandĩkithia January intake Sera campus-inĩ ciao, Ruiru campus barabara-inĩ ya Thika Superhighway, Technology Park Mang'u campus kũrigania na Mang'u High School, kana Nairobi City campus barabara-inĩ ya Moi Avenue Pioneer Building. Zitech University, inventing the future. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte. Kameme kayo ka mũingĩ. Wafatana kũrĩ ithuĩ kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku. Uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirwo itũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. O mũthenya wa Sunday ikĩhanda thaa 4 kĩroko. Ũyũ nĩwe Ngai ombire thĩ na igũrũ. Nĩ kũiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya wathani. Tiga nĩwe Ngai, tiga nĩwe.
cia Kameme FM. John Wahiano na DJ J. Thĩinĩ wa Digitho ya Kĩgoco. Digitho ya Kĩgoco. Digitho ya Kĩgoco. Nĩ rwĩmbo tu. Hapa hakuna mchezo. Nĩ rwĩmbo tu. Digitho ya Kĩgoco. O Jumapili cia handa-inĩ. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayukamu. Kameme Kayukamu. Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kagari. Kameme 92.3 FM. Kameme Kayukamu inge. Simply the best. No Kameme. Wishing everyone a happy holiday. Thank you so much. Guku ni kwa Kameme Kayukamu igito githi na mbere na gucanjamukana ni ngatho. A very good afternoon. Ciendete wega thaa mũgwanja na kibao na ndagĩka 20 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na ningetwa Master T. Uko salama? Kabisa, nashukuru. Amekuwa mwema na mwaminifu masane. Kila wakati. Tunasema ni asanti. Tubonde hii ugalai. Hii ya Kavagara. Amna ingine. Wacha tuibonde. East West. Ni hii Kavagara. Ndio hiyo. Yeni. Ugali tamu. Yes. Na unga ambao ni mu ndagali tola githweli. Donjo. Kabisa. Ni Kavagara. Oni kaimati kare darugire. Toi na sama mafu wale ya tu hiyo. Tesi ndo makajera ni goita ndingĩũita Kavagara gakorwo gathĩtwo wega kũrĩa gwa kuonera-inĩ rĩ. Wana gire kujera kune ko mwari. Ismail no wa Joy Millers uwekaine muno ta mwi voko. Uronekana duka-inĩ ciothe hakuhe nawe na thogora ni mwega piu. Uingire kuria Carrefour, uingire Jamaa Supermarket, uingire Mwindi Mweusi, uingire Quickmart, nyegukora mutu uyu wa Raha Premium Ngano, Raha Premium Kavagara kana Joy Max Maize Meal. Wenda kuhona na kuhona to kuhona ni kuhona ba. Ukoma pa. Na to mutu wa Kavagara. O ni Super Extra Premium Original. Waigera kuria USCR, waigera kudogo gwetwo Seychelles, Dubai, yes, Qatar, Saudi Arabia, Australia, yes, Canada, US Seattle, Seychelles, Australia, Saudi Arabia, Dubai, Qatar. Uko guothe ni gukora mutio wa Raha Premium Kavagara. Very good. Nĩ andũ akũ manjĩraga. Nĩ ndona makoerete mũno hau. Pio. Heritage maraiga atĩ na ihenya tu thimũ cia mũico. Heritage Mabati maratwĩra wenda mabati mega, mabati ma kũgita, mabati megũikara mĩaka mĩingĩ, nĩ mabati ma Heritage Mabati. Mena box profile, mena corrugated profile, mena brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Marangi kwĩna glossy na matte finish gauge 28 and gauge 30. No marina Deca roofing tiles, steel trusses, gypsum roofing na roofing nails na indo ingĩ nyingĩ. Gũkũ nĩ wĩtĩkagĩrio ũkarĩha pole nginyagia na mĩeri 6 warĩkia ũgakuua mabati maku gathiĩ namo. Delivery within 72 hours. Macerere kũrĩa Ruiru harĩa Thika Road exit 13 gwa Cairo stage. Namba ya thimũ ya Heritage Mabati ni 0746 667 456 0746 667 456. Well done. Urauga weda. Nani weda gucemania nani? Weekend. Mweri 17. I'll be in Rwanda, Kigali. Dina kuigwa stage ni ukuhoreirie. Rwanda, Kigali. Ira mutagathi munene yoko hot arakwirire ati horo wa Kigali. Ni mutagathi munene. Tahicio. Ko host arogire tutarudi tu. Kaudorogire. Arogire ati mutangathi. No urare haha mundu kiongo gikorwo githiri face. Shabiki ni otahitagia. I was shabiki. Yes. I was listening. Ora ndira commentaga ko arogire atiriri. Faricio cia kare turirire yaka. Ale. I was here. Urekire wega. Actually, no wikiro ndahoya muhera muno. Ona ndukahoe muhera ni kanitha ithu tuheragira Ngai.
shareholder ona rato tora kuona ri mitambo-ini oi ndirathukirie biu ona no arandumire karingi kau tiratire bata wa gutembia na arume na arume aria angi ndio ni mundu rume agukarigwo riu ri oi marathukirie biu mahara na ndiramwira atiriri ni arareheirwo ni Uweso tamakana Uweso no ndambite hugagiriria haha ona ndia muhuriire akili msiniache imagine ndasikia vibaya usijali ndachukua off hizo siku kusikia vibaya si mimba utazaa tu mimi ndachukua off I cannot fathom. Thank you well done gakoro gukudewika ithu mwaka mugima turakoragwo guko nawe itake ndamutiga gutu hitiria ndake ni weinire Hello ni weinire ndwende ndagwikira riera-ini andu matikona tari maundu kiria ni weinire kana uraina umuthi atiriri baby tops Kanyundo we mitambo-ini ni ndakuona mitambo-ini anga nduratuthikiriria oh yeah ni kwaro ate ya maitu Happy New Year Happy New Year geithia mashabiki meka meme-ini hey mashab hey gakurenga ate halo ni a mute Tigako mute jaro ciaku hello ni ura mute ne matu manene ye kai mahianire ma mundu uria murata wako wetagwo Kush tanjira tiriri geithia muthikiriria wa kameme ndakugeithia hothe hari muri mashabiki ma Kanyundo ndimwendete muno sana yes rito tire na kauru turakinyira bururi uyu ndukimere wiku niende kundu gwitagwo Qatar Doha na ndirokire guku ni undu wa mugithi turahaririirie na tukuhura umuthi umuthi nona wahura wega umuthi Thursday tariki 8 na tukuhurira mukawa witagwo VIP hotel VIP Planet Lounge umuthi niguo ukuhura umuthi niguo ndiguhura mafans othe ma Kanyundo maumire umuthi twihaririirie muno tumahaririirie maundu mega zilizopendwa cia tene ngogoyo ciaku cia kiriu na iria na ciakwa together the Salims at whole okuina ciothe cia nginya cia Salim ciothe rwaku ruria wendete biũ ni ruriku nyendete indo njega na favor nie nyendete ciku ire turi nawe ciku tuikaranetie metha imwe we mwana uria ngena ni uyu ukinjariria ngakira wiroreire tu no maitho ni maingi ndirikanaga maingi wananduria ngoro tutanakinya kwendana na niki wonaga rimwe njukaga na ngoma ciakwa umuthi ramarutira ngoma kuria gwitagwo Qatar ndakwira Ngai nĩ mwĩhokeku no coke mahinire nginya favor utiga wera andũ acio itũ tondũ kũu nĩ kuo kũhiana Nairobi ya Kenya ya Naikuru ya Murang'a kwanza andũ aitũ ningĩ gũkũreke ngwĩre mco ũmere favor ĩtwaranage nayo rĩu ngũgwethete nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ndakwandĩkĩra ndũkandigĩre nguo icio cia mwana nĩ ũkũnengerwo nĩ njaũ ona ndakora namba nĩ kũhũrĩire na nĩ ngũmũhũrĩra ndagĩka ingĩ niguo tuonane nĩ njũĩ arĩa egũkũndoha no nĩ egũgũcambĩtie hanini no ndũgakĩmwĩra ndakarege nacio oye nauga atĩa Ngai akanjĩra atĩrĩrĩ ena cai ena gacai kidogo gathembe hau ndĩ haha
mathaa maya ngoragwo haha gathemba ke haha gathemba ucio ucio ndugakorwo no warucio ma tajira wa kirumbo ndara gucambia muno no nerajambia tiri neragucambia tiri na ha kameme-ini ni njui ni arathikiri na ndagakiruta rute nguo cia mwana mahatiri ona imwe yakwa ni cia mwana ni ndikurora ona we nduri na thina ni aragucambia tiri ri njau wa Qatar ati tari na kanyundo gatikarege gukua murigo ndui kanyundo ni gaturiku ndamuracaka kanyundo ni ka Ngai ni kega muno mundu uri njui muturiku utangikuua ni Samido Samido rucio mwana witu Ngai reke njuge ati no reke tucokagerie Ngai ngatho tondu no negena na ngagia na hinya tondu mugithi-ini ni na Samido ni ithu anoru muno orekio muri aturiku nithu tuthiaga stage tuikitie moko mihuko tondu mutigathira rugo rwa fani roya conditioner na inyue guciara atere guga aterere wakiruba halo hello guga aterere okuga we Qatar salimu yangu no titi muno niguo ngugaga njaweha njawehera ngucio thank you and all the best nitukuona na wauma nigukuhurira ndaumira thank you very much na mafanza ito a Qatar maumere mamenye Salimwe kouna ni akumainira nyimbo ciothe kanyundo Salimia ya favor ire maciko indo ciene indo njega ni indo ciene indo njega ni irie ne nie nawe ciothe indo irie njega ni irie ne tatuhutiri kau nigetha tunogoke ciugo iria ciri ngoro-ini igwe mwana nĩ irĩ hinya mũno kuma igwe mwana wenda gũkwĩrwo manini na ndoko ige nĩ gũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩ athũire harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no hari tamenyete wakiruba indo iria njega cia kababa indo ici cia kababa iria njega mena uhangi ni hahwa-ini tareka tuere Gachagua tukuhurire asante sana nimeshukuru sana msema reka tuere wa munyoro reka na wega kababa wiwe mundu aje gutuka Salimia nge Qatar inywe mafanza Qatar Nikuaraina ni umuthi yes njau ni akumucambitie kidogo ni andu kuongera ndongera njigue ndarauga ni muturiku no ni njira gatigukua ukwenda ona nako kana gekwaria uru ndakora kerenda gucambi Samido agorokoroka mundu gagucambania uraiwa ati omena Samido auga ni wahuruji auga gucekera sore ndahurire thimu handu muri agoko halo tuli akuo no igwa kanyundo ria karacambia Samido maga ikaramucambia kanyundo na rigakirwa ngacigana ngaina kama akimucambia Qatar wigue ciana uria ciathukire maga ndare tigire bururi wenu yagicokio kana Samido kauga ati ndagacoke no kamunyitithiri kuu ene borithi nĩ cioaine borithi nĩ cioaine nĩ moine na cia Qatar rĩu gatirĩ mahinya macio te gatirĩ kĩraũni nĩ mo nano nĩ kamũthigari once an officer always an officer nĩ tũgũgetha tũkere ũrĩa gacambio nĩ kanyundo tũcoke tũigue nako gagũcambania atĩa nako gatia gakua nako nĩ koru nĩ king of comeback haya tũkũgũ Samido nĩ gathũkire muno Ngai niĩ njugaga atĩ no rũa kau gako makinyagwo mahora haya koguo nĩ ũkoe rĩu ũratũhe ndeto icio wĩkũ
Nĩ hazima mani. Nĩ Nairobi. Ona mwene ibanako. Nĩ customer nĩ ndĩnyendagia matunda nĩ ndĩrethaga mũngai wa matunda. Hayi nĩ mũngai wa matunda. Hayi nĩ goka kũgũra i. Kendete marĩkũ gacamindo na gatiumũkanaga. Thorny melon, genda atĩ thorny melon ndimenyaga nĩ kĩ. Nĩ kũrũngũrĩrwo. Arĩa marĩa matarĩ ngaci. Andũ aceke marũngũragĩrwo ĩ. Meloni. Tũmacungwa tũnyoroku. Kĩndũ gĩothe gĩtagũtinangio tondũ gũtirĩ wa gũgĩtinangia matirĩ kuo. Kĩndũ gĩothe gakũnũrĩra ngari-inĩ. Gathiĩte. Na kosamindo gaka. Nĩ gagwitũ nĩ tũrageciria mũno na harĩa Njororoko. Njĩra gũtwĩra atĩa mũnene? Nĩ tũkahoyagĩra mũno. Tũkahoyagĩra nĩ kamũndũ gaitũ gaka. Eni. Rĩu niĩ baby top rĩ. Ndĩendagia matunda hazima mani. Na ndarĩ na kamũgoko. Kamũgoko nĩ gatũ kamũkokoteni. Mũgokoteni. Makane maranjira ndĩragũcorete hau. Imagine maragia nginya kamũgoko ũgũcorete. Wĩna mbica ya baby team ũgathiĩ. Manga imagine. Meci nayo gĩkũra. Ũracorete mbica ĩrĩkũ? Ndĩragwĩkĩrĩte hau. Ĩkĩra bisofu. Ngai tũriganĩte nginya matiratigĩra maguta. Nginya mbica aka nĩko karakĩirwo. Atĩ ũrekĩrĩte atĩa tacokera wega? Ndĩrekĩrĩte bisofu. Ngekĩra ndama. Na ngekĩra we na mũndũ waku. Wakwa nĩ ũrĩkũ Adrian? Ti master. Acha. Karaiko. Kau nĩko karairwo. Nĩkĩo ũrathire. Ititukanagia ũguo mbica. Ndama nĩ arakoretwo ajikia kĩndũ. Ngwĩciria nani ngekĩra mũtandao-inĩ ndama nĩ ajikia kĩndũ. Akiuga thengio mũno. Maraiyo ũrĩa ũngĩ. Ndama haca thikũ igĩrĩ maragakua. Ndama we arakũikirie kĩndũ nĩ ũndũ wa mbica ya kerekana. Na arauga nĩ ekũgĩrĩra matunda nĩ ekũgĩrĩra kana matunda. Ũgahaca ũcorete atĩa mbica icio nĩgetha tũthiĩ ũndũ kuondũ nĩgetha mũndũ ũngĩona mũgoko ũcio tũcokerie. Njorete haha mbere rĩ. Mbere nĩwe njĩkĩrĩte na karaiko. Mbere. Mwena ngekĩra kĩrĩa ngekĩra we haha mbere ngekĩra karaiko nawe. Haya mwena ngekĩra ndama. Mwena ũmwe ngekĩra bisofu. Acio ũndũ ũkĩrĩte hamwe. Okay. Harĩa ũguo mbere rĩ. Ngekĩra karango nĩ tha. Arĩkia tareke tũkũhũrĩre. Tareka ngũĩ. Aca wakĩruma nĩ ũrahenia. Itaragĩkũigua. Nĩ ũranjigua. Ndathi andũ ena netiwaki rĩu ndaiguĩka. Itaragĩkũigua switi. Nginya rĩu. Tanĩrĩra. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ. Andũ ena netiwaki alo. Hau. Hau nĩ hega ndũkaume hau. Mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kamũgoko karagĩthire ũguo. Ndeciria nĩ ũratukanirie ngano na thawani. Nĩ ndehengecire. Roho ũrĩa ũranjarĩria na nĩ ndĩ mũndũ waragĩrio. Ndĩ mũndũ waragĩrio ũguo ta mũragũri ũguo ngarĩrio. He handũ ũtanekĩra wega. He handũ hahĩngĩcanire. I think andũ acio nĩ maramenyire. Rĩu nao magĩkua. Nako mathire matharie. Nako tũminji na tũmaembe ngathiũrũrũkia rĩ. Ũrekera nginya minji. Ni ndakua tũminji. Ndĩreciria haha mbere rĩ. Mbica ĩyo no ĩrime-inĩ ũguo tondũ nĩwona no ithuĩ tũrathiĩ Kigali twĩ ũguo. Baby top ũiga wĩkĩrĩte harĩa mbere baby top. Harĩa ũguo nĩ baby top na karaiko. Haya. Harĩa thutha rĩ. Ngekĩra bisofu. Ũcio nĩ mwega. Haya mwena ũngĩ gakĩrirania na ndama. Makarigania na ndama. Rĩu harĩa mbere ngekĩra nĩ tha. Nĩkĩ ũrora? Ũtiraigua. Ndanyita. Rĩu tũrakũigua. Rĩu nĩũraiguĩka. Rĩu tũrakũigua piũ. Ndakuirwo. Ata hau mbere ũgekĩra kĩ? Ata hau mbere wĩkĩrĩte kĩ? Tũtiraigua halo? Ndĩraigua ũgĩtheka. Ũgĩtheka nĩndĩrakũigua.
Rĩu gathĩrĩrĩ. Hau mbere ekĩrĩte nĩ tha. Tũtiraigua. Andũ maraga gũkũiguĩra rĩu nĩ tũrakũigua. Rĩu nĩwajigua. Tũrakũigua. Ĩni ũguo nĩguo ndĩrekĩrĩte. It is very unfair. Rĩu tũgũgũteithia atĩa sweet? Mũkoko ũragũrĩte atĩa? Mũkoko ndagatũmithĩtie na 12,000. Ngai. Ndagũtumithia nĩ ũgũthũkũma angĩkorwo Asamido nĩo makastoma maku na ndama okĩrĩ top. Matiũkaga mũno. Ũrenderia the who's and who's in this country. Matiũkaga mũno. Merĩga. Oracia. Kĩora iyo. Gũcambia customer. Racia kĩhĩtũkĩtie thikũ 8 we. Nĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ mweri ũrĩkũ hau ũguo. Ndĩraririkana wega nĩ mweri ũrĩkũ no nĩ Racia. We Habakuku nĩ mũgũri matunda. Haya, nĩtha nĩagũraga? Nĩtha nĩagũraga. Erĩga rĩ? Erĩga ndarĩte tũmakondo nĩagĩrĩte tũmakondo. Nĩendete tũmakondo. Twambie cigana? Twambie cigana? Agũrĩte twa 200. Nĩ arapromote wĩra. Promote wĩra nĩ anyitĩrĩra njamba. Mau ĩti mana. Mau nĩ mana. Rĩu nĩngũmwetha acoka ndũrĩa kũrĩa India. Kĩambe nĩararuta wĩra mwega tondũ nĩaratũnyitĩrĩra Njerũ Thĩga. Na Njerũ tũkũmũhoera. Rĩu agĩcoka ũguo nĩtũkwethana rĩu. No nginya mũndũ aikie kĩndũ. Tingĩcorwo biũ. Karaiko nĩ arĩagũra. Karaiko? Kabojo no akĩgũra mamerĩ. Ndama nĩaraikĩtie cigana? Ndama nĩaikagia cia kĩrĩa. Araikĩtie kĩ? Ndama araikĩtie kanyamũ. Cigana? Kega. Araikĩtie cigana? Cia kamũkoko. 10,000 na kĩndũ? Sawa. Nĩ arĩagũra matunda? Ndama. No nĩtũrabanganĩte ndĩmũtwarĩre. Kai, na gĩdamanaga nĩ arĩ mbia. Ndama ya mbia. Afuna mnya ndodo wa mwana munini aragũra matunda mũno. Haiya. Ndama tangĩkua thone melon. Enda tũmababaĩ. Ĩni nĩ kana. Ĩni. Gũthĩrwo. Kĩrĩa araikara gĩikagia kanyamũ kanua. Nake no nginya ikarĩa kĩrĩaga. Na mababaĩ nĩ mega na. Mananathi. Na tũmanana aretete nginya mananathi? Ĩni na kameroni. Cia mbia cigana? Kananathi nyendagia 120 kana gagĩbaũ. Nĩ ndinangagia tondũ gĩbaũ. Ici ciakwa ndamarete ti cia mbia cigana? Anjĩte nĩtũkwaria nĩtũgũbangana. No nĩ araikĩtie? Nĩaikĩtie. Araikia cigana? 15 kana? Twendi. Hau ndũraigua i? Ndũrĩke ĩno. Ona haha ndũrakinyoka. No Habakuku nĩ ũraririkana nĩ merĩ. Nĩngwĩra ndama nĩngũikĩria ndama ciakwa na nĩ ũkĩndehere matunda ma mwanake. Kĩrĩguo. Thank you so much. Thank you mũno nĩ mũruta wĩra mwega. Rendi yakwa tindaga kameme. Mangai nĩtũrageria meni. Ĩni Mangai tindaga kameme. All right. Thank you. Nĩ customer ũngĩ ũrĩkũ wa top wa igũrũ? Wa Njirũ. Wa Chege kana wa GP? Wa waya. Hiya, nĩkagũraga kau nako? Kagũri, kagendete mananathi mũno. Nĩ mathondekaga atumia. Nĩ kagũri kana kagũraga mananathi. Kagũraga mambia cigana? Na ndũngiuga wa waya no gapromote mũndũ. Nĩ kagũri na ndĩugaga. Gatihana i. Gakĩambia kĩrĩa mana. Kũrĩa? Ĩni. Magima. Gakĩnjĩra ndĩkohere. Haya nĩ karĩte mana. Karĩte mana ma gĩbaũ. Chũnĩite. Mũndũ ũcio nĩ mũthũkũmi mũno mũndũ ũratinda akomete itĩ-inĩ kwa Modern Furniture. Ngai, gakĩrĩa mana. Agacoka karara wĩra ũtukũ. Ngai, arabu nginya kĩbini rĩu mũndũ ũcio nĩ araikara akĩrĩaga ta njĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo mokĩte na mbote kana nĩ kagĩire mũndũ ũngĩ ndũĩ ici tũtianagĩrĩraga. Gatiũkĩte na mbote. Gokĩte keika. No rĩrĩ ta marĩ erĩ to karĩ na ndereba. Ngari-inĩ no rĩu ngari-inĩ nĩ ciakĩrĩa ndionaga wega. Hau ngari-inĩ. No nĩ hena Ibrahimu. No ti nda nene ti mbote.
Ukiona ucio ti mbotei asa ucio ndari mbote ndageragia gucuthireria we tuhega cai wega ngai waya ta makona ndungiciria iye ni kangenia ne kani promote thank you muno karathimo kariega mana no we ngari nene ka kumukuira ne kamunengagiriria ni akuria arire macigana arire maki ucio ngari ni ucio arire matatu 60 gakire gukiro uyu hari 120 gakire 140 gaicoka gaikua riu gaikua tomatunda Yoha. Okuha macigana riu. Magiri. Mananasi, marigo, mababaĩ. Wĩra ũyũ wĩra ũcio waku nĩ mwega we. Nĩonire ta karĩngĩrĩria nginya gwa phone please. Kena mbia. Ngiri. Gacikĩte haya. Samido agũraga makĩ? Ici Don Melon. Samido agũraga Don Melon. Tukuria tu ndakuaga. Kurira hau na mwendagia atia? Angekuwa no ngithia hau kumutia gibao. Kare maigana? Kare mere igatire amwe kana mere. Cio nĩ vote. Gacungwa kare kamwe uguo gacungwa. Gacungwa nĩ mbia cigana? Gacungwa nĩ mbao kana 10. Koguo mũndũ ũcio ateire maguta ndithoro na nĩguo ngari yake nyua andũ ici nĩ ici ndu. Ici ndu. Egwe ngari nene. Okire kuria vote. Goge gagira Don Melon. Nika gutipaga. Nika goikagia kindu. Kaji kile ne kadomeire. Kari atiki sene kadomeire mere. Age gutipu 140. Negai. Reka tuere mathakarua tukuhurire. Tareka mwena waku. Ina ndekarenge. Reka mwena waku. Samido. Akarumia murao. Macini cindu. Agathia akaria meloni, watermelon. Ĩyo tondu thoni melon ya thate. Gake pau. Looking for my phone. And I with Samido. Thire ku. Tukire kuria kagura matunda. Customer cio ni ena ma customer. Ciro kararia ndukiuga. Ciro kararia ko nĩgakua matunda mangirita gathi kuhingura nduka ĩngĩ ri. Muno ecire gathi kuhingura nduka ĩngĩ ya matunda. Ndukiuga ciro ni gatongu uguo. Mundu aria wantori acoka akua mangiri. No kai Sami. Andu aigua ena mundu tarauma ngari. Sami ni akwenda age appetite. I don't know. Something needs to really be done. Anu ithoni mero niriagirwo mundu urarungurirwo. Mutindethera thimu yakwa ndi kuria. Tokira. Koro ni jikarire. Niguo. Ndi agwira no wikarire. Na ndirameigua. Kaire akiuma atia. Kare gakundi komo. Oni akwenda riri. Eyo ni ari gwa stage. Samaido. Nikoria kahoria ni kaigua. Kamenya. No gokira gakenda. Ona gatiguke ona nducokerie kabagara ngatho mugithi ni utuma gokira tene. Ure kanunite. Nducokerie kabagara ngatho. Imagine mundu uturagio ni thoni melon. Ndeto icio nĩ tũigua cioya mwerekero ũngĩ no tũmũhoe gwa gĩtĩo mũreke tũrehe mbiru igĩrĩ. Tafadhali. Tũkwenda tũkoni ndama. Eni. Kũmũria tũmũkoni. Ena mbia cia gũikaingie igũrũ ũguo. Ararĩa matunda tarĩ aroya. Araigua Samido ũrĩa arasave ararĩa bote. Samido ararega kũrĩa hau ũthiĩ hau ũgeke kampeni njororokoi. Shilingi 40. Aigua ndama arĩhĩte taire makondo meru. Miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3000
tao wa 10,000 kila wiki, 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete ni kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 50. Mathaa ũkimenyithio nĩ Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2026 tũrakurehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shemania na mathaga maitũ Submido Waithaka wa Jane Tony Young John Mbogwa Washkawa Mushedo Joyce Wabama DJ Nitram DJ Mo DJ Jom Falme na MC Hype D. Koigera ni Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5 6,500. Kwe watira tigiti dial *826*35#. Wow. Tikirire ne matutwaraga wega muno. Fiu. Ona nginya gutwiga maundu tutaroe tukamenyera hau. Maraka bururi. Eni, tutongiramenyeire ko. Happy New Year, sweetie. Happy New Year. Hey, kai hende to cia tukoroha kameme no ndirakuhurira ndi. Ndusambite. Kai wakorera no acio maragukiria. Andu maranjira ati mananathi ngarigwo nikindorania namo. Asa ni handu ria tumananathi na ni twenda gugucokeria ngatho ciru witu. Tondu nuranyitirira boy child muno. Niguo. Koratuika he handu gura mananathi haha Zima. Amuigae mugai wa Zima. Good. Nona mundu ucio ndarahenania ni mundu muhonoku. Ucio ni brother wa Munyoro. Kwaria maundu maria mega maihoto. Niguo. No haria tukwenda gukwariri twina mafans a nyimbo ciaku ri. Ciru itumana ukirite mana rimwe ni uraria maingi. Ni akwihuriria no na ndi naigua mirimu ndingionana nayo. Ko ne ko ndoria we. We. Aterere Ciru. Mana make fa ona Samido na niguo kaugire muthedeko karari icungwa rimwe. We nie ndia mana ngeuriria no na ndie murimu. Gwithwa. Kinya gwithwa. Kazi gwenda kuo. Haya dawa ici cia Cardi ndo hutagia Ciru witu. We ndie hutagia ndie gwithwa ni tũranirwo. Haya ni mananathi. Ni mananathi. Uwe nawe angikoeka undu thia koguo after mweri ukaigua ni urethwa wiringare mana. Niguo ndiroria atiriri Wanjiru waya tondu ni uguteithia a Kenya ingi muno. Hasa ni gwithwa gutu kana ni mumero homa. Asa na wete matu. Ngai. Nathi waria. Ni taithagia uhoro-ini uyu wa nyamu no itagwo libido. Libido nikuo gwithwa. Iyo ikoragwo i dawa mso. Na niguo nemereirwo ni kunyua macani mabayo tu. Ni dawa. No nyendaga gukwira uguo no mundu gwitwaria ni akiruta thiri ciakwa. Ugaikare secete guceka cikanyarari. Sekanyarari akeringa mana. One guceka nyarari. Eni.
Aikaraga mechonjo. Koguo na gutire hindi ugathukia muheshimiwa. Asa ndungithukia ungicoka riu ningĩ tu wiongerere kayo gatipure-inĩ rĩ. Haya. Nĩ ũguo mwaka nĩ wathira. Nĩ gũtũkũragia atĩrĩ tondũ tũnyanyitaga network nĩ ĩrora. Nĩ nyarari tũraceka. Njĩta rĩrĩ. Njorua ya kothi switi. Njĩta switi ndenda njĩta switi ngoya ũhoro wothe gĩtaũ. Atĩrĩrĩ switi ona very serious nĩ switi. Na nĩ tũtire itherũ ndĩroria atĩrĩrĩ. We gũthamana nĩ libido nĩ oka no yo gwĩthũa. Nino gaikaraga wĩ mũtheru anytime. Haiya mananathi. Inanathi nĩ rĩega mũno nĩ ndawa gathemba. Rĩtikĩendagio nginya chemist. Ingĩũrania sana nĩthiaga ngĩraga andũ ta ithua hiku. Mũndũ agaikara akĩroraga. We nĩ wahikire switi kĩa biũ-i? Ndiakĩhikire nĩndĩia. Onoko tũtigĩikaranagia rĩ mũndũ mũragĩikara nake thikũ inyoka inũke ĩmwe gwaku rĩ. Kĩu tikĩo kĩhiko. Kĩu nĩ kĩhiko. Mũtikaranagia? Aca tũtikaranagia njikaraga thikũ 4. Ngainũka weekend nĩ ũndũ wa ndaci. Ũgacoka mande. Koguo wĩ wa kũhũra squad. Niĩ nĩ squad ndirĩ ithako. No ũragĩtuĩka atĩ ona haha ũronetwo kĩrĩa mananathi maya magũceka nyarari mũtirarĩ na nocio tũtigũtinda tũkĩgweta andũ marĩtwo tũtikaheo marũa mwaka ũyũ. Tũtirarĩ nake tondũ inanathi rĩ sana tiria arũme nĩ rĩ atumia. Mũtumia wothe nĩ abatiĩ gũikaraga akarĩa inanathi o mũthenya onako nĩ kambaũ. No hakĩrĩ mũndũrũme ũratwaragĩra atĩ harĩa ngari-inĩ na oneka ti gĩtungu. Aya nĩguo kũratuĩka. Naguo mũndũ ndagĩikaraga na mwena ũmwe tabanga mũthoni witũ tondũ rĩu rĩ nĩ gwathũkire mwana mũnini. Haya tondũ Shiro nĩ hĩndĩ ũrakinya igana switi. Ndĩ mwana mũnini nĩ ũtarengetwo gĩkonyo. Guo tocio no raikia. Ũgĩtara andũ anini ta Stacy matigaikara na mwena ũmwe. Asa mũndũ ndendaga gũikara na mwena ũmwe nĩ gũka ũguo ũgathũka. Kai na nĩ wamenyerire wĩra ũyũ. Kwe thikũ 4. Thikũ 4 ningĩ ndingĩkĩrwo ndĩ mũgeni. Na karĩ kũrathi tondũ ĩkĩrĩte Google Map. Rĩtwa switi mũndũ akoraga itũrũrire. Rĩrĩ switi ũnjĩtire rĩu naigua ndeto iria yanĩte. Atĩrĩrĩ switi. Ciana ndĩkaingĩ thata cia kwĩitũrũra. Rĩrĩ switi rĩ. Aca twĩre kũrĩa ũrathiĩ ndaci twĩtĩra ndaci switi. Ndaci Saturday tũtigagĩcemania harĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Triple Launch kũrĩa Gĩthũrai 45. Triple Launch 45. Ĩyo nĩ Saturday. Ĩyo nĩ Saturday. January njoetwo Saturday tu January ndĩ maũndũ maingĩ ona Karaiko ndĩrakĩonire ino Friday. Ta igũrũ. Karaiko ndarainaga kuma mande tu mandere ndĩronio no Friday arauga ndacio ĩrĩa twĩnayo wiki ĩno. Koguo nani no Saturday. Onake nĩ mũmĩre. Mũmĩirwo inyuothe. Januari ndiratambũra star nĩ ndĩronire ũguo ndĩiga wainga kana nĩ Friday na nina igua nĩ Saturday. Ndiĩ mũru. Nanda kuma mande nginya mande rĩu akaina Friday nĩ ndĩmũroraga mũno. Nĩ rũrũ mondero. Nĩgetha ũgĩciria atĩ nĩ ũranjambia ngamenya harĩa ngũhutia. No nĩkĩo ũtareciria ũtarĩ ũrauga nĩ tũrathiĩ Kigali. Nĩ tũrathiĩ rĩu mau tokĩrĩa mũciĩ ũguo. Nĩ mweri 17 tũkĩrĩ kũu. Ni. Tondũ Wanja nĩ arathiĩ. Wanjirũ nĩ arathiĩ. Wanjirũ wa nĩ arathiĩ. Tũrabanga. Atĩrĩrĩ switi. Atĩ ũkũrorete Karaiko igua nake araina kũna nĩ rĩmwe. Karaiko na tara ndĩronire nĩ kũrĩa nĩ Kiseria nĩ araina Friday tu. Nĩ ndoraga ini ũguo. Wanja ndarĩ. No ena nirie. Januari mũikareire biũ.
Januari re ĩtaikarĩire biũ. Ũrakiuga bona Salimu Yangi Qatar kana nĩwe wĩ igũrũ thaa ici? Ũcio nĩwe wĩ igũrũ. Rĩu ũcio Salimu Yangi rĩu thaa ici nĩwe ti Waithaka no amwĩtire baba. Ũkwenja. Waithaka ũrĩa kanyundu akũmwĩta atĩa? Akumwĩta baba. Tona igwaruta njĩra mũgatinda kũ weekend. Saturday na Sunday. Samido eko Samido. Onake ndarĩ ndaci nyingĩ rĩu hakuhĩ gũtwĩra nĩ arathiĩ live. Kamĩeri. Agũtwĩra America. Agũtwĩra nĩ aramba gũthiĩ America mĩeri ĩrĩ. No nĩ ũrĩa gũikarĩte anyway, economy ti njega. Wanja Asari. Wanja ndarĩ wanja nĩ akahurũka. Nĩ agokire ciana thukuru nĩ kũhurũka. Arainĩra gwake. Mena nyoko. Marainanĩra rĩu nĩ kwĩruta nyĩmbo njerũ njerũ. Ndĩronire nginya nĩ arambire gwĩka comedy. Nĩrania nĩ atuĩkĩte content creator. Areka comedy nyũmba. Ma. Nĩ kũmũ. Araingĩrĩire ya ngerekano mĩthako. Na Januari. Nginya Tony Yangi no mũthenya ũmwe. Tony ndĩronire na cigana ona. Mũndũ ndoraga mũno Mũthoni rĩ. Nĩ Karaiko. Karaiko rona atĩa? Tondũ mwe furahi. Nĩ komire. Komeirwo. Karaiko ndĩmũroraga tondũ nĩnyonaga nĩ ũrĩ ndiharĩ. Ngamenya ũcio nĩwe rĩu gũkũria nake. Uga ndĩmũbuatĩte ũguo. Ndiĩ ndarigwo kũrĩa araina. Athi kũina gĩthĩria. Dithemba nĩ agĩthĩria Friday. Dithemba nĩ ndĩramũroraga mũno tũtikaheo kũmwe. Araina. Mũtikariganie harĩa araina. Ndiendaga nĩ ndĩmũroraga mũno agakorwo haraihu na niĩ tondũ naigua kuga kĩrĩndĩ gĩothe. Ũkonekaga nginya ũmĩuragia Ngai gũkũ andũ matanjũĩ na nĩo makuire. Tareke tu ere Gachagua. Tareke na mwena waku. Tareke na mwena waku tũgwĩte switi. Karaiko nĩ komire. Ona kaba Karaiko. Ũhoro ũyũ umire mananathi maya. No mũndũ mananathi ndarahenda. Mũndũ wa mananathi aria ma. Na by the way no ĩtĩkie Samido karatu ake mũteja nĩ gathiĩte. Karoneka gacerehe Mũrang'a. Kahithĩtwo na hau thutha andũ makomaga kanyeki-inĩ. Na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revision na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally. Ona kana grand prize ya nyũmba 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund yaku. Revision na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Merry Christmas and happy holidays. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Andũ matigathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga, marore ũrĩa thirikari ĩreka. Are we still having free basic education? Mwaka ũyũ ndũhana mĩaka ĩrĩ ĩngĩ, nĩ gũkorwo indo nĩ ikoretwo ciĩna goro mũno. Andũ mĩgũrĩre yao maũkuĩte o ũrĩa mamenyerete, magĩũka makora thogora nĩ ũcenjetie. Nĩ tũrahoya tuoneka nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩcenjia nĩgetha ona aciari matige kũremererwo nĩ kũhota gũthomithia ciana. Kwĩna a lot of confusion, aciari matiramenya nĩ nakũ, ciana itiramenya nĩ nakũ. Shule nataka irudi venye ilikuwa. Kwa sababu watoto walikuwa wanapewa scholarship, walikuwa wanapewa msaada hapa, walikuwa wanalipiwa school fees. Sasa ukikuja ukimwambia nisainie hii barua na kataa. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ ngiri 50 kũgunĩka na mũbango wa Nyota na imwana iria ciohetwo njera mwena wa Embu kũheo motaro.
Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Nĩ arĩmi magĩcokereria mĩgũnda, atumia makĩambĩrĩria kuna ngũ na kũmatha irio cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 50,000 nĩ mekũgunĩka na mũbango wa kũheo kĩgĩna gĩa ciringi 20,000 cia kũhũrwo njeki wĩra wao mũbango-inĩ wa Nyota. Na kũringana na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto, augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyũkĩrĩria kuma thĩ na marahũke kũhĩtũkĩra biacara itiganĩte. President augĩte mũbango ũcio wa kũguna mbeũ njĩthĩ ũtabanĩtio na njĩra ya waragania. Ndio tukasema sio MCA atapendekeza, sio chief atapendekeza, sio mbunge ama governor atapendekeza mtu wa kupata hii pesa. Kila mtu alijiapply wenyewe kwa sababu we wanted to make it transparent. Hatukutaka patronage. Ati mtu anasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni relative yangu, huyu ni voter yangu. No. We wanted to make it transparent so that every young person has an opportunity. Na kila mmoja wetu hapa leo, vile mmesikia waziri amesema, kila mmoja wenu hapa ataondoka na pesa yake kwa simu yake. Ihinda-inĩ rĩu President orĩtie mbeũ njĩthĩ kũũmĩrĩria ona matũngana na mĩhĩnga wonjoria-inĩ. Wewe ujue ya kwamba kama kuna mpango lazima ujitume, ufuate taratibu ile imewekwa. Ndio leo tumefika hapa. Mimi nataka niwaeleze nyinyi, mtaenda kwa biashara, mta expand biashara kama my sister Valentine amesema yake ya kuku, ingine biashara ya saloon, ingine biashara ya kilimo. There will be disappointments along the way. I want to encourage you. If you want an inspiration that it is possible to make it from a small business, I am standing here as a testimony that it is possible. Imwana iria ciohetwo njera ya arume mwena wa Embu nĩ igunĩkĩte na motaro thutha wa gĩkundi gĩa kũrũmbũiya mũtũrĩre wa mwana wa kahĩĩ gwĩkinyia na kũria thirikari ĩnyihie cioho nĩguo imwana cihũndũke mĩciĩ-inĩ na gũcokereria mĩtũrĩre-inĩ yao. Macharia Mohamed nĩ tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta Boy Child Justice Alliance nĩ gĩcerete njera-inĩ ya arume ya Embu kwaranĩria na gũtetera kana ga kahĩĩ karĩa kiugĩte nĩ gatiganĩirio. Mwana wa Kabici ni muvinyiririe muno ni mutiganirie agatiganio ni kinya ni thirikari ni gitumi urona yengi me involved no levi nondo wa gukorwa ke mwene ni mwirige ukathi mochari andu aria yengi mai mochari ni arume ikuo ukathi suicide aria yengi mekete suicide ni arume taruta uma guko prison kwariria andu thirikota ni arume tuyava prison twita Boy Child tukite kwaririria na gutetera mwana wa Kabici nundu mwana wa Kabici no atiganirwe ndena mundu wa kumucugirikira ere tu ni maroririo muno especially ta cukuru na boen nundu akoretwo ema cukuru egicirio bora twiritu twagire ciana twe cukuru na twara mone kuthia na mbere no ndaroria imwana icio cia vecanire ciana na nicio ngatirwo na nicio ovirwe tikwa mbeo ya umire guru mbeo umire kwa iveci icio na iveci icio nicio iratiganirwa. Gikundi kiu gitongoretio ni muikarĩri wao Elias Karachi na mwandiki munene Patrick Nguo maugite kana ga kahĩĩ ni kahinyĩrĩrĩkĩire muno na macira na gukaira thirikari icenjie watho niguo kahĩĩ karũmbũiyo ta kana ga kairitu mukoneka mwena mwiritu bandu itindasi no timata no riko o approach ro wingi tero mirirwa gutwika o ire matitangwe ngetonde ciana cia cukuru ana Kabici ana kairitu sheria ro miriwe exactly yakoneka no riko wrong na no riko right koro thirikari no itikire kuvitukia sheria cia gutuma mwana wa Kabici anake egari na wa kairitu kokoro kwena equality na ruo anake arenge mayava ni amyaka minini muno na ingi cira ciao ti cira ciena kuria ire tueta Boy Child Justice Alliance ni tongania cases nyingi na ni tukuva thirikari ni getha macini ya kuroragia mwana kioyo no wa mama na mwiritu uyo na ni kweri niguo ikorwo hivo. Number 2 cases iria cionthe ituika ati mwira nomwe sheria cenjue makorwo ni aira 3 kanana ni getha kugia no garuruku no thiwa na mbere. Munini wa murugamiriri wa Jereo John Kanyugi akiuga kwina makiria ma arume 1,365 aria mohetwo njera-inĩ yo na kuria magoti manyihanyihie cioho niguo imwana cihũndũke mĩciĩ-inĩ na ithi na mbere na kuruta mawĩra mao. Tuli na fungwa 1,365 othe ni wanaume tondu hitu ni kugeria kumateithĩrĩria kugarũrũka matuĩke andũ ega. Rĩu wohetwo mĩaka igana rĩa bote kana wohetwo maisha ona no ũkarigwo ũragira ũthiĩ kũ no gwĩtũra njĩra maisha maku mothe niguo ingĩhoya korwo no tugerie kunyihanyihia cioho imwe ta icio cia mĩaka ĩyo mĩingĩ mũndũ akoragwo na hope maybe within next few years na ũkorwo umĩte na thiĩ arute wĩra.
ngiribotera kameme kau ka muingi kuma njera-inĩ ya arume ya Embu niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Na thutha wa wongerereku wa mitino ya barabara ritana nirutitwo kuri thirikari kunina ruhonge rwa guthingatithia uigiririki barabara-ini NTSA kuona niruremetwo ni wira wa ruamu mitino nio yongererekete. Mwandiki witu mwena wa Moro Bernard Waweru na uhoro makiria. Ritana riri riukite o riri makiria ma andu 20 makuite mitino-ini ya bara guku angi makihonia nguraro thiku 8 tu thutha wa kurugia mwaka. Andu ametagwo NTSA ri makorwo mateithia ki barabara-ini tondu mahinda maingi tuiguaga accident yekikari ni manyita sako fulani ma suspend na after hinda rigana ona ri ngari icio cigacoka bara. Riu tuyuragia atiriri kari criteria riko maroraga nigetha ngari iyo icoke itikirio gucoka barabara-ini. Koguo tukuhoya atiriri andu acio meherio na tutikwenda kumona tu matire no teithio wothe thiini wa kuringana na muingi ruhonge ruru ni ruremetwo guthingatithia mawatho na kuoya makinya marumu kuri matereba na kambuni cia ngari iria ikoretwo ikiagarara mawatho na kuongerera namba ya andu aria miturire yao ithinikanitio ni utwarithia moru wa ngari. Mitiro ni ikihite muno ya barabara matiga gwikira bump ici nene ngari iragutheka ruru ikagwa kana ikagutheri ingi. Thirikari kairenda andu aigana makue nigetha yo ikinya. Nitukuga andu ani makoragwo na nyamu itagwo alcohol bro. Ndereba ucio anyitikana na ni akunyuite njohi ri agathia kahurwo either ni fine kama kameka uria mamwikaga kiria mamwitagia. Rucio ningi ndereba ucio ri agoko barabara-ini iyo ario muriu. Koguo ndereba ucio rucio ri agoka kuhatarisha maisha mathi aria me barabara-ini iyo. Ihinda-ini ria thiguku ruhonge ruru ni rweraniire ati ni rugugathika mitaratara mirumu barabara-ini no wagarari wa mawatho uria ucungagiriria mitino ni ukoretwo ukionekana mahinda kwa mahinda. Oko ni andu aduthi mundu yaga nduthi rucini eruta thaa ici akoya nduthi akainjira barabara na gutire mundu uramarora. Mundu athia anyua njohi ona mena kanuthu hau uguo ndungimuria tondu wagira he trafiki ekumanengera 50 kana 100. Matereba marauga ruhonge ruu naruo ni rwagiriire guthurimwo na maundu maria mari makinyaniria kuma ruombirwo marekererio kuri muingi. NTSA kwanja riu na irihagirwo bia bure yagirwo korwo ibarabara-ini NTSA yagirwo korwo etare ku barabara-ini tondu hatiri undu eteithagia yeteithie mwananchi yeteithie mwene ngari. License makoretwo magiturihia ku renew peke yake ciringi 350. Mitino mararemwo ni kugiriria niki idareyo eninwo tondu andu acio matiratuteithia. Wira wa barabara ni tigirwo thigari citu cia trafiki acio ni makuhota gutindikana na andu. Thirikari ikorwo na igithurima thigari icio cia barabara matuike a kurora wira uria urarutwo na njira iria yagiriire. Kuma twarogia mwaka na time ya festivity ya Christmas ni gukoretwo na mitino mingi ya barabara. Ugakora ngari excess na muborithi ona ndekurora thiini micukiro iria yari kuo ri hihi ni muhuko ya ikirio. Handu-ini ha kameme kayuka muingi kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Bernard Waweru. Na riboti ya Bernard Waweru yatutirihira mohoro ma thaa 8 mangi ni ciihanda thaa 9 njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no camba